Mũgũnda-inĩ gwa Kĩnyua Kamau itũũra-inĩ rĩa Mĩringa ĩrĩ wodi-inĩ ya Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩkuo tũmũkorete agĩtungata mĩmera yake ya ndare ĩrĩa augĩte atĩ nĩonete umithio wayo akĩringithania na mĩmera ĩrĩa ĩngĩ yothe akoretwo akĩrĩma na hau kabere. Ndare ĩtĩkoragwo na wĩra mũingĩ. Ũndũ wa kerĩ, ndare nĩkoretwo ĩgĩka wega mũno zone ici, na reke njuge ĩna benefit yo ũrĩa kwaboteka tondũ ndare wona watu kuketha ina ready market. Nĩ ũrĩmi ũrĩa ũtuĩkĩte kĩgucĩrĩrio kĩa arĩmi ũkĩringithanio na kĩrĩa marahandaga na hau kabere, ũndũ ũrĩa arĩmi amaugĩte atĩ wĩna umithio. Strawberry mbandaga niki panet ka strawberry kapaka ka mbakaga thĩinĩ wa strawberry kamwe ndikendagia 150, ungitara kanyamu kamwe kena 250 gram. Koguo nona kilo ĩmwe yakwa ya strawberry ndimiendagia 600. In fact ona tiga no ũrĩa ndĩtangĩmunya kabũa ndũnona ĩkĩna mbeca nyingĩ gũkĩra ona kabũa. Wendia wa matunda ma ndare ũkoretwo na baita nene na ndũhũthagĩra ndawa kana bataraitha, indo iria ikoretwo igĩkunderia baita ya mũrĩmi. Ndare ĩtiendaga mbere ĩtienda ndawa, no chemical. Haya ona maũndũ ma bataraitha ũngĩhota kuona thumu nĩ mũiganu, ĩtirĩ maũndũ maingĩ na ina bainda tondu kamugunda kanini ni ukota kuyonera mbeca njega ũgĩkompea na mĩmera ĩrĩa ĩngĩ, arafu ũndũ ũrĩa ũngĩ ĩtikaraga niko ihinda ni tu wambirie kũgetha. Arĩmi aya maugĩte atĩ ũrĩmi ũyũ ndũrahũthĩra mũgũnda mũnene na magetha maguo makoretwo marĩ maingĩ. Gũtirĩ mũgũnda handũ hanene na ona indo iria iratũmĩka nĩ indo o iria ũngĩona mũciĩ ta thumu, itirenda maũndũ maingĩ, itirĩ mĩrimũ na wĩra gwa te mũingĩ mũno, koguo ayuthi aingĩ na anake aingĩ no mahote gũkĩra mũndũ agathiĩ akarĩmĩra hanini na akona kĩndũ ho. No na kũrĩ o ũguo maugĩte atĩ ta ũrĩmi ũrĩa ũngĩ wothe ndwagaga mĩhĩnga, kuona atĩ rĩrĩa riũa rĩngĩhiũha mũno ndare ici nĩ irabuthĩra mĩgũnda nĩ ũndũ wa ũrugarĩ. Nĩ thũkagio nĩ riũa rĩngĩara mũno nĩ ũndũ yerua nĩ kũbutha narua. Challenge iria ingĩhetwo nyamũ twĩbo ndikamũtwĩtaga ndinobo, kamũtwĩtaga kĩ tu na tuni challenge tondu ni tuthukagia ndare muno tondu wona kamĩhutia iyo nĩ uguo nĩ yathira. Ũrĩmi wa ndare nĩ ũrĩmi ũrahĩmbĩrio na njĩra nene nĩ arĩmi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, na kũrĩa maugĩte atĩ wĩna umithio kĩringithania na mĩmera ĩrĩa makoretwo makĩrĩma na hau kabere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mĩringa ĩrĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.